Thengio muno no tuthiete wega tafarira ni ari kiratha na umuthi ari muthenya wa keri ni muthenya wa kwaririria uhoro wegie mieke ya wonjoria muno muno kuri andu ethi nikio ture ugwo nugo turenda kwaririria rucini ruru no mamucio ni maundu maria tugukorwo twikirire muno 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 ni tondu kuna mieke mingi muno irakorwo kiyumiria o muthenya no na Biblia yugete atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo nikio twi haha tukandandura na meciria tukamenya ni ku tuguthie kuigithia siringi na twaigithia siringi iyo ri ni ha tugucoka ningi tumirute tuthie tumikira handu hangi tondu siringi imurikagwo nengi nigetha mundu akorwa akimenya muturire wake gukorwo wikarite atia ithu twi tandu ethi muno muno na nini nyenda muno guikara ngirira ithu andu ethi ni tondu gutire munini mukia ono ngeigua muturire waku haria uri ukaigua ta uria tugaga nime sota yani hatire kindu wina kio ndukana kue ngoro ni tondu gutire munini mukia mundu wothe mwithi advantage ile wina yone ne muno ni ati muturira waku ni kwambiriria urambiriria ugwo ni kuga atiriri mieke iria ugukorwo winayo no uthie na mbere na kumiojorithia no uthie na mbere na kumitindika no uthie na mbere na kumirutithia wira iheyo iria wina cio ngicirutithia wira ugwo niguo ngai witu egukorwo akirathima no ugwo niguo ngai egukorwo agitwarithia muturira waku na mbere riu ri twina muthuri wi haha e ni menyereta kumwita Arab Mashamba Nadiwetra Arab Mashamba TV ni onokoro ni jenda gwita Arab Mashamba ni ugwatire already ndoko je tara ni ugire ndigwita Arab Mashamba gwenda urore TV no ate camera no wabi ugithanie wire muroreri kwanyu ni kuna wita gwatia kamwira twari ti horo wa miaka iria tungikorwo twinayo ya wonjorithia okay ndagithie muroreri wothe wa Kameme TV Kenya handu ya Ruma ni jitagwo Mwangi kana Fauru ni murugamireri munene wa kabuni itago Shambaland Agencies iria koragwo guku Nairobi iria guraga na kwendia na guteithia andu kumanyitithania riria mekugura migura na kugura nyumba eh witu no kuria county ya Naikuru mhm andu hetago Kabathi turaritago Maobi mhm ni ndikwendete muno kundu ku na ngeithie munene wako kana murugamireri munene wa kabuni etago director witu etago George Gicuki wa Mwangi na ngeithie andu othe a Kabathi na arata ku othe meroreria ndimere Kato iki tuna nire jongwa tuone ratu ugite idhani ya nabe uje dhani gada tote kudhi nabire na ojori. Hedi siyo na kamuira tuwa leti horo wigi mieke ya ojori. Yara nikuwa tako invite mwirole liwito nige dhato hori redhi muno tuwa dekele message. Ndrame nyomothe didhome ete message nyingi muno. Nono tuko dhi nabire na usidhoma. Muno muno hedi ya tuko kono tuki kinya idhariri ya riambudhia. No tuhurire thimu kifugo mugwaje ya kifugo kifugo igire mu igire nya ithano kana ithatha tukana mugwaje kana kifugo mugwaje ithatu ithano mugwaje nyanya nyanya mugwaje nyanya mugwaje ithathatu ithathatu turaririe uhoro wegie beu jithi na wonjoria mieke iria ikuo ya mundu kurutithia siringi iria winayo nini hindi ure ciria nduri na kindu kiu ure ciria nduri nakio kiu kinini gitari ho utaragitarira handu ri tumenye uria ungikirutithia wira nigetha gikorwo gigia guciara kindu kingi nigetha miturire itu ikorwo ya kugacira kenyajiriria haria ha migunda tondu ndiramenya cia migunda ni guithiranitie fiu hindi ciothe tukirora migunda iria redio ri ni tuigua ukaigua wina kiha kinene muno na kiha kiumaga riri tau ndarora haria uguo kamakis na hau thutha bypass ri mwaka wa 2011 niye ngietha mugunda na hau uguo ri twendagirio ngwiciria kuota 50 by 100 ndiragirio kindu 1 point something nayo ni 2011 thaa hizi migunda ni haisite muno makiria ni gukinya milioni nya uguo guthie na iguru riu ri waro uguo kona atiriri mama hindi yo ndiari na 1.2 no na riu ndire na icio inya riu ngakigura mugunda ku mundu akirora mugunda hari okwenda kugura wi mundu mwithire ni kinjagirio gukorwo ngirora brona itara mugukinya hau ha kurora the ujithi he muthuri murata wako tsoragia nake handu muthenya umwe wa mithenya na no nyabe juge utanaba ona gukinya handu hau hakwaririria uhoro wa mbeu njithi na uria mangigithia kana mugunda uria ungihota mugunda ucio wa advance kana ukorwo ugikura na ukuhe faida ri mbeu njithi ni tukoretwo twina maundu maingi muno mundu agirirwo ni kurora tondu ndu wa mbere wagirirwo ni kurora ni atiriri kioneki giaku kana uigithia kana riria we urenda kuruta wira ri urenda gugakorwo wihete timeline igana atia yes. Na ngiugo ndiroiga atiriri nie maitu ni ajiraga atiriri ati we Mwangi wina miaka kuma miaka mwaku miaka 18 we menya ngina miaka 12 ikore othe ukwenda thiururuka nyua kire gothe ukunywa ikore othe ukwenda na uthome
kuma na miaka 18 na miaka 22 hawe kore wothe ukwenda no kuma miaka 22 ngina miaka 32 igithia fio ate kuma hedeyo nigo wina kamweke gakugura kindu haria gura kindu haria gura kamugunda haria gura kindu kingi haria ihinda riu nirio wina rio riu riothe igithia fio ona ndukambe gwaka igithia kombora nyumba gura mugunda hedeyo nigo wina miaka ya kuruta wira thutha wa hau kuma miaka 32 ngina miaka 40 aka yana mucie edia kiwanja kiria wagurite ciringi ngiri 20 kana ngiri 48 edia ciringi milioni 2 aka tariu go iga haria kama akis thai ciki wanja ki hau kama akis na nda natariria muthikiriria ngamwira kiwanja kia ikira yo ngiri 160 thai ciki roma milioni 20 kiwanja ke 500 ki uthetie bypass no riu ni akinyite handu gugakorwa ati meciria mandu kana beu jithi matirahota kumenya atiriri muturire wao thutho ihinda riganota ugakorwa ihinda riganona ri wakuruhana ati uguo uigithia thini wa ngundu muru ni agirwo gukorwo akimenya atiriri ati thutho wa miaka iri kana mwaka umwe kana miaka itatu ri ndirenda ngakorwo ndi handu hana taru kwina matanya na kwina maithika kwina vision 2030 kwina ma miaka ino tu miaka ino itano Uhuru Kenyatta aratha makamwira gugite na election urenda thutho wa miaka iyo ukorwo wiha no gwe ni gwagire gukuru kigire thini wa ngundu ati ni gukura kiwanja ki ngiri 200 na thwa mwa kwa mwe ni gukuru nyereti kiwanja ki milioni 3 ugwe ni gwagire gukuru meciria maku magikura no gwe ni gwa ndu matareciria na ni gwe njukite ha nigetha tunanire na tuire andu ugwe ni gwa magire ni gukura na ni ngumatarie tugithi na mbere uria kurie kundu kwega kana kundu angiona miaka miekete yo yake ya ku invest nigetha muturire wake wa thutho ukuru imwe wa mbere ni twitigirite muno kuri ha rent no wauga mundu utakijetie miaka 32 ndukae gwiciria uhoro wa guikara gwaku ona ndinauga ndukambe gwiciria uhoro wa guikara gwaku no wiciria no wiciria no wiciria no urore mbere wambe umenye ingika ati na kuri andu maraka ngina miaka na miaka 20 na ti uru ngina kuri hare na ti uru ngina gwaka wina miaka 20 no nie ngirwo kana ngitaru kana ngikura na maisha maria tuina motha ici miaka 30 ukinya miaka 30 ukoro wigithitie ati wina kiwanja hana wina kiwanja hana wina mugunda hana nigetha ukinya miaka 35 ati mugunda ucio kana kiwanja ki wendetie nikiongerereire bei na niukwendia na wake no ru andu maratake priority matirakorwo mena priorities ati ngwamba kugura ngari ngwamba gwikona ngwamba gwikona no priority yaku igithia fiu miaka 20 ngina miaka 22 ngina miaka 35 igithia fiu gura kina gura kina gura iwanja ta icio cirerwo taru gura kama kiskoro taru wendo wagurire tha ici thi wendie thi wendie iwanja igiri gura kundu kungi na kiwanja kiu kimwe ri aka ugo ni gwa ndu mata reci maundu maria mundu agirire gukorwa kirora tondu haha ri u ri ino ni tuge ni ta ki ni ta speculation ni tuge uge cirerio kona atiriri taru mundu wagurite kiwanja hau guo kama kis miaka tuge ta mwaka wa 2005 2022 hau guo ri ucio ni mundu wonete kundu kuraya muno tondu ni onaga haha hihi ri hahota gwoka undu muna kana akorwo he undu oi ithua yake tutoi maundu maria twagirire gukorwo tukirora nigetha umenye handu haha hena potential ya gukura kana umenye tondu ti migunda yothe kwambatira githemba kiu urauga hahota kuigithia mbeca handu uikare miaka ingi 20 mugundu ucio utari weka undu ni maundu mariku mundu aroraga ukienda kuigithio kamenya haha hena potential ya gukura kana ino ni easy besa daigirira haha mugundaini potential ya sio yako abatira eha igire eiguru okay muthikiriria no ndimwire atiri kana ore ore rera kameme tv ndimwire atiriri gikuyuga gatiriri gutire kuraya kuri ati theini wa investment kana theini wa wigithia theini wa migunda mugunda gutire kwatuika kunene na mugunda ndure wagira ina ndure wagia goro mugunda ukoragwo ina bei iria we wa mikorera tariu ithio tukiro hindi ya kama kis kana kuria kungiri gwakoragwo tukienderio hindi yo na andu a hindi yo no tariu a mam a ithe witu kana mami witu riria maguraga ri ni kwari goro riu thai ci ithu riria twikuo ri kuri na goro na aria ciana citu ri cigo kati uge na kuri na goro riu mugunda ndu wagia goro na mandu maria mundu agiririo ni kurora ri tariu thini wa andu aya nini na ona andu aya mena miaka mikuru gutukira ri ni magiririo kurora atiriri magathomaga maundu maria meku gathiti-ini na nenda-ini maundu maria marathi taru ndironire he barabara iraku tha ici interchange ati iranyitithania kuma haria wa ngigi kuma Nakuru Nairobi highway irathi all the way nginya Ruaka inyitane na northern bypass yes. mundu ri wagurite kiwanja na hauri taru he kiwanja ndirendagia na hau na hau bara ya Ruaka utana kinya Ruaka haria St Paul's University ri he mundu ndagia kiwanja ke milioni 5 na hau no mundu ucio tha ici rire interchange kuratuikire yendoi ni gugakwo interchange na fareo tha ici rire kuhutia hau uguo kiwanja kiwe kuma milioni 20 ni undu wa ki ni gukorwo kwina maundu me ni petrol station ni gwakwo ku barabara-ini macio
Leu mudo agiriro ni kurora tiriri agathomaga na agathikiriria na akenda kumenya muno ni kukurakura na ritihana ati taru ni ngora muthikiriria tiriri twina mutaratara wa gutethia beu jethe ta Shamaland agencies taru he mugunda twinaguo na mugunda ucio ni gutara ni gubanga turabanga tuone andu meguteithika ati taru he kundu gwitagwo Mwalimu Farm Mwalimu Farm tha ici ri he bypass ira kwerere to Greater Eastern bypass na andu meragwo makerwo uguo taru kama kisigo gya kwa bururi hindu meragwo he bypass ikagira haha akiuga gutire no riu thini wa proposed ona ngirora thini wa Ken haka na kuria kungi mabara marako thini wa thirikari farayo ya Greater Eastern bypass iho no tha ici andu matirira meciria matiriri kuki wacha torukina raithi gikinyiria bypass ikigira hauri no nyendie goro na gitira ikara ni miaka iri fara kana mwako mwana nuthu fare kurehutitie kama kisi riguo muru ne agirwo gukorwo na guthikiriria gina mohoro na andu ethi matigaye gukorwo makirora o maundu maya mangi na ina maundu ma na ihenya ni marorage taarifa magathikiriria kuringana uria thirikari irathi na mbere thini wa ministry taru ministry ya ya mafarafara ukaroraga atiriri niki maratanya gwakaku industrial park ni irakona guku mwena wa guku eastern bypass industrial park iyo ri igukorwe kiaramia matura mariku igukora kiabu igukora kiaramia kangudo road ndira ku jos kana kamuru na kuria kungi igigora kiwanja na ku ngakorwo ndi na future hana ate uguo niguo maundu maria mundu agirwo gukorwo akirora riri uraigithia thini wa mundu very good tobe tukiri hanini thank you tobe tukiri hanini nigetha tugicokereria ri tuwe thimo tuigwe ndu mena ciuria ci hana ate na tuthome sms na tuthome message iria ci tumetwo kuri uguo facebook we na point njega muno na ndirake na muno ona nie ndirio haha na ndirathoma maundu maigana ona kugo tobe tukiri hanini mwiroreri na tugicokana ndire ndo hure thimo nigetha muno muno ithu andu ari ethi tondu gukua ngoro gwitu gukoragwo kwi hali ya juu sana ni tondu wa maundu ri hihi turona rimwe mahathie makaritoha no ukariganirwa atiri he muthuri wanjiriria atiriri ati maundu maria mahanikaga hindi yao ri no mo macio marahanika oro riu uguo hatiri undu ucenjagia undu ucenjagia uguo rekei tuthikiririe na twanda andu na ni meciria ndugathie kuraya twambe tuhe thitima coke tucokererie